Mirongo ere na ithano ni oyekire tariki omothe mweri-ini wa 10 mwaka-ini wa 2020 ngakihoka wikire thayo kuria guothe ugikire guko ni gwa Kameme TV mohoro ma matura-ini reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mutongoria wa bũrũri gũkĩrĩra ateti arĩa marariũnga makĩhũraga ũteti gũkũ makĩhenagia mũingĩ ũrĩa makamekĩra. Uria wari muikariri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ataaramu ũthondeki wa gatiba ya mwaka wa 2010 Zamba Kitonga ni akuĩte. Mũtumia ũmwe mwena wa Kandara kũhoya teithio gũkinyĩra kĩhoto thutha wa kũnyarirwo ciĩga cia thiri. Macio magĩkirio matemotu reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ no tũtanambĩrĩria mohoro reke ngunengĩrĩre ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndaitũ nĩ gweno gwatandai mũrori wa Kameme TV gwatandai rĩngĩ cũcũ witũ nĩ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare nĩkĩ gĩkĩ cũcũ witũ nĩ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare thĩna mbere na gũtũma nja yaku kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya na kumwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182 ndaihũthũ mũno makĩria thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra macokio maku no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngetwo Nungari wa Kamau twĩna Wanjiko wa Njũgũ na reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Tigai kũhenia Wanjiko ũrĩa mũkamwĩkĩra ihinda-inĩ rĩa gwĩka maũndũ kana ihinda rĩa gwĩka maũndũ macio nĩ ũmũthĩ na ũhoro thire. Uyu nĩ uge wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩa atongoria arĩa marathiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ makĩhũraga ũteti na gũtũngia ũregani riboti ya BBI. Mũtongoria wa bũrũri ekwaragia arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kanitha-inĩ gwa PCA Tumutumu kũrĩranĩire thirikari-inĩ kũheana ciringi mirioni 100 cia gũteithĩrĩria thibitarĩ wa Tumutumu na kũhe kanitha ũyũ marũa ma kwambĩrĩria university. Mũrĩrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. If you drop your excellency Bari ya ngeka yakorirwo itarĩ eka. Uyu nĩ uge wa President Uhuru Kenyatta morũrũ marĩa merekeirio kũrĩ atongoria arĩa mehĩtĩte gũtũngia ũregani riboti ya BBI na oho kũhũra kĩrĩĩo kĩa ũteti o mũthenya. President ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Nyeri akinyĩrĩirie BBI noyo ndaraca ya mũmwe ĩngĩrehe ũiguano wa gũtũra gatagatĩ-inĩ ka Kenya othe ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩria ngũĩ iria ciĩyumĩragia thutha wa ithurano. Athiĩte na mbere na gũtarĩria mamwe ma maũndũ mangĩ marĩa Akenya mangĩrahĩra kũngĩkinya mendekithia ma riboti ya BBI nĩ megũkinyanĩrio na gũtuo watho. Mbeca cia bũrũri irigayagwo kũringana na haki ya o mũndũ harĩa arĩ. Nĩguo kũmenya kũrĩa kũngĩ nacio ikagaywo kũringana na ũingĩ wa kana nĩ atĩa. Ũcio nĩtio haki. Kambeini ya kũhũrĩra ndebe mogarũrũku ma gatiba ĩrathiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a o gwakĩa, President akĩonekana kũhanania atongoria arĩa me mwena wa ũregani na maitho maciũra marĩa matagiragia inyue maĩ.
wa uchumi ndio rangi na mbele. Kuna kizuri kana gota? Ndugu. Leo ndio ile toko takutia kilitoa takutia yema wewe kuina na kilitoa huyu. Ndugu. Maya mokite oriri muthenya wa rucio maitho mothe matanyitwo gukerekerio mwena wa Bomas County ya Nairobi kuria riboti ya BBI iria iriga kurekererio kaunti-ini ya Kisii itanyitwo gukaruguririo. Ngeribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Uria wari muikariri giti wa kamiti ya ataramu hari wandiki wa gatiba ya mwaka wa 2010 Philip Zamba Kitonga ni akwite. Zamba arakwire hindi iria arathiaga mathiko kwa mucii iturani ria Mutito thiini wa kaunti ya Kitui. Mutongoria wa bururi ni atongoririe bururi gucakaya gikuo gia Zamba akiuga gikuo giake ni guthainene kuri bururi makiria mahindeni maya bururi ukirie kwambiriria thabari ucenjia wa gatiba toria Wanjiru wa bururi aratutariria. Philip Zamba Kitonga uria wari muikariri giti wa kamiti ya ataramu guthondeka gatiba ya mwaka wa 2010 ni akwite. Zamba arakwire kihanyukio thibitari-ini thutha wake kuringika ri mihango-ini ya guthie mathiko itura-ini ria Mutito kaunti-ini ya Kitui. Zamba hamwe na ataramu angi nio mari kamiti-ini ya guthondeka gatiba iria bururi wa Kenya urahuthira ihinda-ini riri na rirenda gwikwo mogaruruku icunjĩ-ini itiganite. Thutha wa mwiri wa Zamba kurehwo guku Nairobi, atongoria matiganite ya kiama kia mawakiri ni mathire nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee gucakaya Zamba kuria maugite bururi ni woru ni mundu mwirutiri. It is very difficult to talk about Zamba Kitonga's accomplishments as a Kenyan statesman and indeed an African statesman as well. I saw the write-up, Harvey. People don't even know that Zamba served as a judge of a Kameme court. But Kenyans will remember him as the person, the chair of the committee of experts who birthed the Constitution 2010. Someone whose contribution in the development of law and constitutionalism in Kenya is something that is a matter of great public notoriety. We do not know as of now the exact cause of his death. We can only treat it as sudden death. Closely together to make sure that we give our son a befitting send-off. Zamba, it's a loss to Kenya as a whole. This is a country where we cannot speak of patriots, I'm sorry to say. We rarely can speak of anybody as a patriot. If there's one thing that everybody should know about Zamba, and Zamba Kitonga was a patriot. He was one of the only patriots that Kenya has known in recent years. Mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni atongoretie bururi gucakaya gikuo kia Zamba akiuga itemi riria anyitire hari guthondeka gatiba ni ria mwanya, akiuga riri ni igutha inene makiria riri bururi urorete gucenjia gatiba. Atongoria matiganite ni macakaite gikuo kia Zamba. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga Zamba ararĩ wakiri njamba na uria wateithĩrĩirie hari kurehe mogaruruku maria mabataranĩtie mage gatiba iria irahuthirwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite gikuo kia Zamba ni igutha inene hari kugacirithia gatiba ya mwaka wa 2010 na wira wake ugutura uririkanitwo. Mucirithania munene David Maraga ni acakaite gikuo kia Zamba akiuga ino ni ndeto ya kieha kurwo ni mundu ta uyu urererutĩire na njira nene uthondeki-ini na urutithia wa wira wa mawatho matiganite ma guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV ritora kwa ni Wanjiru wa Foro.
Kiharo-inĩ kia maũndũ megiĩ watho ũndũ ũmwe na bũrũri ũgĩkĩrĩ wothe aragĩkĩrĩ mũndũ wa bata mũno makĩria kuma gũkũ gwa Kameme TV tũgĩkiuga arokĩhurũka thayũ. Na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tu, kũrĩ na maũndũ maingĩ tũkũharĩirie, ndũkae gũthiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, Zamba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa Media Max tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Karibu tena gũkũ thoko ya Haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ peke yake. Warĩkia kũingĩra thoko ya Haolo wĩgũragĩra kĩndũ na bei ya thĩ na ya mwanya, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgũri ũrĩa ũrainũkana nduthi. Reka tũmũmenye mũndũ nũ. Njĩtagwo Rosary wa Kabari wa Mũciri. Wakiaria ta computer thikahondo ciĩkahora wĩtagwo. Njĩtagwo Rosary wa Kabari wa Mũciri. Kuma kũ? Kuma Kĩrĩnyaga mwena wa Kĩangwenyi kana Kutusi. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũgũre nduthi ĩno? Ndahũthĩrire 760. Namba ĩyo warutire kũ? Namba ĩyo ndendetie sale ya 7,600. Ngiuga reke njoe 760 nĩgetha ngũre nduthi ĩno. Yani 760 nimo makuwa nduthi ĩyo? Nimo. Mbeca icio? Na nĩ cici. Nĩguo nĩcio icio. Rĩu rĩ, nduthi ĩno nĩ yaku. Ndĩrenda ũhũre kĩara haha. Nyita hũra kidole. Nĩkĩo gĩkĩ. Aya, nyita vungũro ũgwĩka atĩa na nduthi ĩno? Nduthi ĩno ndĩrenda yambĩrĩrie wĩra nĩgetha at least ona niĩ ngetĩaga ngamenyaga ndĩna gacaindi hacu. Ndũgĩcanja mũkeno nĩ ũndũ wa kũigua wega? Nĩ ndĩraigua wega biũ. Ndaigua ndĩtĩĩte mũno. Nĩ yaku ĩyo. Thank you. Nĩ wakĩonera. Rosary egũrĩra nduthi yake ciringi 760 peke yake. Nĩkĩ ũreyohana jamu? Nĩkĩ wetereire? How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha. Oh yes! Bidi muthenya wa ũmũthĩ na How Low ũinũke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 77892, account number wĩkĩre bidi yaku, ndũkeyohe na jamu. Na you tũma ciringi 20 thaa ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokererio ro rĩngĩ, reke tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na nyambe ngũririkanie ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na gwata ndai mũrereri wa Kameme TV. Shosho witũ nĩ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare nĩkĩ gĩkĩ. Shosho witũ nĩ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare nĩkĩ gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo Damaris Wairire aikiuga anja nĩ mũkwa. Mũndũ gwĩtwo Mato wa Kikuyu Gatune aikiuga anja nĩ mũkwa. Wambui wa Jimmy kuma Kasarani ndũnagĩtũhe anja yaku. Mary Lazarus kuma kũrĩgo mwena wa Gesha aikiuga anja nĩ mũkwa. Simon Kamotho
kuma kuri mwena wa Nyahururu nake ikiuga anja ni mukwa nake mundu wetwo Abdul Shege aikiuga anja ni mukwa athina mbere na gutuma macokio maku na andu enge gwikorwo makiandikite ni mukwa ti wekiuga anja ito ya muthenya wa umuthi ni mukwa thina mbere na kugeria wahota gukigia anja ito ya umuthi tugithie na mbere ithe turenda riboti ya BBI ikuruhanie muingi wothe wa bururi no ti guthondekera teti mieke yo tongoria. Ino ni miario ya munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri ake arĩa mekoragia marĩ kaunti-inĩ ya Kakamega gũkũ makiuga ateti kwaga kwenderia muingi guoya guoka nĩ kũnyita mbaru riboti ya BBI. Asante. Riboti ya BBI itanyitwo gukarugorio muthenya wa rucio kuria muingi ugakorwo gitwarwo ikinya gwa ikinya thini wa maundu maria mari riboti-inĩ ĩno na thutha mutheri itamanio muingi-inĩ niguo Kenya megire na mweke wa gwithomera. No maya matari marahanika urugari wa mamwe ma mendekithia maria mari riboti-inĩ ĩno ni wambitie kwambatĩra kahora imwe cia ikundi ikĩyumĩria na kuga mabataro mao matina mũrĩko gũkũ nayo mboto ya Tangatanga ikiambika kambeini mwena wa Kakamega ya kwagira kiene mendekithia ma riboti ĩno. Na ile nimesoma nimeona ile mambo yote sisi kama wanasiasa tulitaka ya kugawa viti ya wadosi yote iko hapo ndani ya BBI. Nimeangalia ya Mumias, ya Nzoia, ya Sukari yote ya Western sijaona. Sababu tunaambiwa hiyo BBI the official launch ni kesho. Ningeuliza wote, tafadhali hiyo page tuliona imebaki pale mwisho ya pili ya tatu ya nne ambayo haijaandikwa. Mukumbuke kuna wakulima nchi hii. Riendekithia ria kombo wa gitura gia Prime Minister na nini ya keri ni undu thiete na mbere gutumura mawoni mahiu atongoria Tangatanga makiugeno ni njama ya kuguna andu anini tu na gutiga Kenya rĩingĩ heho-inĩ. Let us put the prices of tea. Let us put the prices of sugarcane. Ndio pia tukilida kazi ya wangwana na wakubwa pale juu. Pia ni vizuri tuchunge wale wengi ambao wako hii Kenya ambao ni wakulima. Akisaliwa atatafuna kina mama wenu, kina baba zenu na watoto wenu. Hakuna haja ya kubahatisha. BBI haifai. Mweneni wake munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto akioneka kwaga kwenyenya hari kumimenereria akinyiriria gutire Mukenya ufatie kwenderio guoya niguo amenyite mbaru na andu-ini hake andu othe mafatie kuheo mweke wa guikia muhwa wao. Those proposals in the BBI report must be subjected to people's comments and people's recommendations so that we can carry every Kenyan on board. Gũkũ Nairobi ikundi ngũrani no ithire na mbere kwĩyumĩria hari kumenereria riboti ĩno atongoria ikundi cia gutetera ihoto cia andũ arĩa marĩ mawathe matongoretio ni seneta wa guthukio Isaac Mwaura makiuga matina mũrĩkwo na njĩra yothe thĩinĩ wa riboti ĩno aingĩ makiuga matirĩ na wĩki o tiga kũregana nayo. BBI nĩ njega no korwo ndĩ kũingĩria maũndũ maya ma disability tondũ nĩ twathire tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Kiambu tũgĩũka Nairobi tũkũmobilize andũ aitũ milioni 5 tũmĩrege maũndũ maitũ ta andũ arĩa mena mawathe matiroretwo na nikio turauga no mwaka marorwo wega maũndũ mau. Atongoria kĩama gĩa KUPPET nao makiuga nĩ mekũnyita mbaru riboti ĩno kuna nĩ mũrĩkĩte mabataro mao ona gũtuĩka nĩ mendekithĩtie arutani mamũrĩkwo ona makĩria. Natarajia tuweze kupata zile copies tupelekee wale walimu wetu waweze kusoma. Riboti ĩno ĩhianĩte mendekithia ngũrani arĩ hamwe na kwandandũrwo gwa thirikari na gũthondekwo gĩtura gĩa Prime Minister na nini ya kerĩ mashira ma ungumania matuithanagio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 gucagũra gwa seneta Zerioro County muthuri na mutumia kuherio gwa itura ciothe cia guthukio thĩinĩ wa bunge ya Senate guthondekwo gwa itura ingĩ 70 cia ubunge irĩ heanagwo kũrĩ icigo cia ubunge irĩ na namba nene ya andũ mũndũ mwĩthĩ ũrambĩrĩria biacara kũheagwo ihinda rĩa mĩaka 7 atekũrĩha magoti gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Mau mothe tũgĩe na kĩrĩa gĩtagwo robust discussion tũtuĩke atĩ ithuothe nĩtũracira na tũgĩe na ũndũ ũrĩa tũngĩkorwo nĩtũiguithanĩirie. Twanjirie gũbundithia youth aitũ na kũmahe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire
niguo mundu ora akora ni undu wa kwenda gwake no ti kwenda ati ni aga information. Thi wa mathaa 24 barabara ciothe gukorwo ikierekera mwena wa Bomas thini igongona riri ria mwanya ria kurugoria riboti ya BBI na kuma hau thabari ucenjia wa gatiba ya mbiririe. BBI Task Force Report Makofi. Na ntoekorwo twikurehera maundu uria magagikorwo matarie thiini gwa nyumba ya Bomas go kaunti ya Nairobi. Riboti ya BBI gikirugurio na thutha muthiri gitemanio muingi-ini. Tugithie na mbere, mutumia umwe gukorwo wa gatagati-ini mwena wa Kandara kaunti ya Murang'a ari na ihinda irito na ruo rwa ngoro undu mwe na rwa mwire thutha wake kunyitwo migwate mweri muhituku ni mundu arekwa niwe wabangire njama iyo kuria kirirwo mahiga ma toshi njira-ini ciake cio ciari na gucoka kumuthinga na super glue. Giko giki gitigite mutumia na mitangiko mirito hindi ria arabatara guthie kahinda kanini riu akiuria honge cio gitiri kumuteithia niguo kihoto giake kionekane. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Ni muciĩ kwa Esther Wanjiru mutumia wa ukuru wa miaka 32 mwena wa Kandara kaunti ya Murang'a uria utari urahonia nguraro thutha wake kunyitwo migwate mweri muhituku kuria ekirirwo mahiga ma toshi njira-ini yake ya uciari na oho gucoka guthingwo na super glue kuria agiire na thina hindi ria arathie kahinda kanini. Miaka itanyihiire iri njari mari na urata murumu na mutumia marigainie nake no magicoka kuhitania nyundu wa haro cia kimucii kuria arekwa niwe wabangire njama ino guku akiuga mutumia ucio na ciana ciake makoretwo makimuruma ona nginyagia kwambiriria gutungia ciana cia njeri haro kuria atacukire ikinya ria kiwatho guthie guthitanga riboti iyo no ndaigana guteithika. Gituma twana twakwa twire iria tothi kugira iria ri ngigua twambiriria kurerera na hau gongo ngira kairitu gaka gakwa kanene atiriri nyambura tathiorore Kamau nikie kamwana athi arugama haria kire njira-ini niguo muririe atiriri Kamau nikio ureka mwana amwirire ehe ni aya maratuhura ndiriko ngiuria niguo ndakinyire haria ngiona andu atatu moete mahiga makenjiria kunjikiria ngigua mwiritu ucio wake era mamu wao mami eno giteria tugucaragia. Kuri muthenya wa Jumamothi mweri muhituku arimi hang'o-ini yake ya kuma nduka kugura iria hwaini ni atunganire na ngari yari na ndwana anakeri na iretu eri aria mamukungiirie wara na njira ya kumuria kana kuri handu mangigura buroti gacagaca-ini iyo makimuhuhiriria ndawa ya kwirigwo. Uwe kiroko ngiuga kehorera tondu ndiramehare ngimurutai ngiukira kiroko ndokira ngiambata ugu na barabara handu karogiri-ini niho ndonire cukere yohete na gibugu kia iria na kina iria ngiuga atiriri reke nyambate kwa mutumia ucio tugiraga iria ndimuri kana ni arari na indo ta icio uguo agiuka gwake niguo ndagera mutumia ucio agiuka akinjira ona gibugu giki nikio ndiramwikiriria iria na reso ni arari nayo. Thutha ucio acokire gwikora kundu nyumba-ini ohetwo moko na maguru kuria oigite agereirio mitangiko mingi maya mothe aria mamunyitite migwate mendaga muigana wa ciringi 10,000 kuma kuri muthuri wake. No ndaigua makira no na cia tumu matikundekereria niguo macokire kunjira ati muthuri wakwa ni arametha na thimu ati muthuri ucio waku ni mugi muno ni aratwetha na thimu. Nimehitaga na kugate ona muthuri wake ni agwikora haceke kuria nyingi macokire kumutheca cindano ya kumugonia na hau niho moire kanya ga kumwikira mahiga ma toshi njira-ini yake ya uciari na o kumuthinga na super glue na riria eiguire ekorire arigiceirio ni muingi wa andu mwena wa Kiambu aria macokire kumutwara thibitari. Niguo manjuririkana no menye no hote kumahe namba ya mundu itu makijuria nguthia nako manjohora ngimuria makijuria kana no hote kumenya ni handi ngimera sadiramenya ni handi turathire ngimatariria karugano karia guothe ngereire. Nimageririe muno gwetha thibitari kuria angiarigiteirwo no kwa munyaka mwega mundu wa wendi mwega ni arutire kumutwara mwena wa Kenol kuma Kiambu na thutha ucio agitwarwo thibitari-ini ya Maragwa kuria athinjirwo njira yake ya uciari. Ningi cindano icio mathecaga ndio ciari na bigihika no ikorwo ina murimu kana ni murimu uriku ingiko ndwarire ku riu ndirahota kumenya ndikara ndina guoya nginya mwiri na ngoro.
Riu Jerry hamwe na family yake ni maroria kihoto giake giethwo kuonania ahurire riboti o gatene kuma o riria bara gatagati gake na mutumia ucio marigainie ciambiriirie. Ni ndiraikara ndina guoya muingi muno nondu icio ni makiuragire ciothe ningi marauga ni meguka kunjinira nyumba giko kiria ndirekirwo kuona ndire handu ingiuma thie ningi ndigatige ciana ciakwa thina-ini. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ OCPD wa kandarathuranĩra ũrĩa wĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ mekũrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Reke twĩkĩhoke mũtumia ũcio nĩ gũgĩkĩona kĩhoto na tũgĩtigana na icio reke ngũririkanie ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmũrĩke mamwe ma macokio maku na ndaitũ yumeno. Shosho wito ni muraihu no ndangĩnduĩra ndare nĩ kĩ gĩkĩ. Emma Muthoni aikiuga ni mukwa. John Diwenga aikiuga ni mukwa kana barabara ndaikiona warore ragĩkenda gwĩkũngia. Mũndũ wĩtwo Raquel Moses aikiuga mukwa. Gerard Njoroge aikiuga anja nĩ rũrigi. Njoke Kanyingĩ mukwa wa ngũ. Mũndũ wĩtwo Paris Kinuthia barabara. Jen wa Gĩthũrai mukwa. Nyambura Njoroge mukwa. John Goge barabara ni Mupesh aikiuga anja ni mukwa. Lea wa Mwai anja ni Njĩra. Virginia Nyambura aikiuga anja ni mukwa. Simon kumakorogwo mwena wa Girigiri aikiuga anja ni mukwa. Felicitas Mudia aikiuga anja ni mukwa. Mũndũ gũgĩtwo Mary Buru na Maureen Mwaura maikiuga anja ni mukwa. Anja itu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩkũ? Reke tumurike maigano na Njũru wa Karĩu aikiuga anja ni mukwa kana barabara. Na mũndũ wĩtwo Chamwara ĩkĩnjĩra mathaa makwa nĩ magĩkĩinĩkĩrĩra. Mary Maina kumakoragwo mwena wa Eastleigh nake aikiuga anja ni mukwa. Steve Mukayole thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa anja yaku kĩnegeni kumakoragwo mwena wa Shogoria aikiuga anja ni barabara. Na mũndũ gwĩtwo Monica Gladys aikiuga anja ni mukwa. Anja itu ya mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ rĩkũ? Reke tũgĩkorwo twĩkĩmĩmũrĩka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mohoro maitũ. Cũcũ witũ nĩ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare. Anja itu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mukwa na mũndũ wakĩandĩka mũkanda no agĩkĩgĩa iragĩkĩringana na kaunti ĩrĩa ũgĩkĩra gĩkorwo gĩkĩrĩ Kiambu ithuĩ twĩkiugaga mukwa. Aikorwo gĩkĩrĩ kũrĩgwo mwena wa Mũrang'a mũndũ gwĩtwo Chamwara ĩkĩnjĩra magĩkiugaga nĩ mũkanda. Nĩ ngatho mũno makĩria. Niĩ ngĩtwo Nungari wa Kamau na tũgĩkiuma na Wanjiko wa Njũgũna mathaa-inĩ ma thaa ithatũ tũcemanio ro haha thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro.